Mwĩroreri, nĩ twacokereria mĩtambo-inĩ gũkũ gwa Gĩkũyũ TV, mũrori wa Mũgĩkũyũ, na torĩa ngũkwĩrĩte, nĩ ngũkwĩrĩte atĩ ithaa rĩrĩ nĩ ngũkorwo ngĩkũrehera mũgeni. Mũgeni wakwa nĩ akinyĩte na nĩ tũkũmenyana nake, tũigue karũgano gake, tondũ nĩ ngwĩraga gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũngiuga ndarĩ karũgano, na nĩ ngwĩkĩraga kaingĩ atĩ ngakwĩra karũgano gaku no kambĩrĩrie thĩ, no mũthia-inĩ nĩ gũthegea ũgathegea. Ta reke twambe tũmũnyite ũgeni. Twamũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Gũkenga Kenga rĩ, twamũmenya rĩ, tũmenye oimĩte kũ na nĩkĩ atũrehera. Karibu sana. Thank you. Na nĩ ndakena nĩ tondũ wa gũtũcerera, na ngehoka kũrĩa waima nĩ kwega. Nĩ kwega biũ na gwĩ thayũ. Ĩĩ. Ĩĩ, mũingĩ. Thank you mũno, ona gũkũ gwitũ gwĩ thayũ na tũgagĩtĩka mũno nĩ ũndũ wa gũtũcerera. Thank you. Nĩ tondũ mũgeni nĩ kĩrathimo. Nĩguo. Ũguo mũthĩ ndĩramenya tũrĩ arathime biũ. Ĩĩ, biũ. Ndũkĩambe ũgeithie mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV, ũmwĩre rĩtwa rĩaku na kũrĩa umĩte. Nĩ ndakũgeithia mũno mwĩrori ũyũ wa Gĩkũyũ TV. Niĩ njĩtagwo Ann Waiĩgo kana Smaitha Paul rĩtwa rĩa ũini, na nĩ nyenda Ngai nĩ kũhonokia na kũmenyerera. Nĩ ngenete mũno nĩ tondũ wa gũkorwo gũkũ thĩinĩ wa studio cia Gĩkũyũ TV, na makĩria mũno tabarĩra ya Gũkenga Kenga. Thank you mũno, Ann, na nĩ ndakena nĩ tondũ wa gũtũcerera. Na nĩ atĩrĩrĩ, kĩndũ kĩa mbere tũrenda kwamba gũkũmenya, ũtanatwĩra kĩrĩa ũtũreheire gũkũ rĩ, twambe tũkũmenye, tũmenye kũrĩa ũciarĩirwo, ũrĩa ũkũrĩte, na tũmenye, tondũ kĩheo kĩa ũini nĩkĩo gĩagũtemera njĩra, ũrĩa wakinyire ũini-inĩ. Ta twambĩrĩrie o harĩa kĩhumo-inĩ. Ah, niĩ njiarĩirwo kũndũ gwĩtagwo Mũrang'a, Mũrang'a. Gĩtugĩ, kũndũ gwĩtagwo Kĩawa Ndũma, na kũu nĩkuo njiarĩirwo nĩ mami na baba, na ngarererwo kuo. Na reke njuge ũhoro wĩgiĩ ũini ti ũndũ mũhũthũ, na ndambĩtie ndĩ o kairĩtu kanini, na ndainaga tũkwaya-inĩ twa Sunday school, ngekora rĩrĩa twetwo tũkainĩre andũ nĩ twathiaga tũkaina mohiki, nĩ ndĩrahoya tagũkũya karwĩmbo, na ngaigua kamũrũri gakwa nĩ karendwo nĩ andũ erĩ atatũ, na ũkaigua mũndũ nĩ akwĩra kairĩtu nĩ waina wega, no ndiagĩciragia atĩ nĩ ũndũ ũgoka hote gũkaina rwĩmbo rwĩ rũgima. No ihinda nĩ rĩakinyire ngaigua rĩrĩa twerwo tũine Sunday school nĩ ndahota gũtongoria twana tũrĩa tũngĩ na tũgacokia, na ũndũ ũcio ũgĩtũma ndarĩkia Sunday school nĩ twathiraga rĩu kanitha nene na tũkainĩra aciari. Hĩndĩ ĩyo rĩu tũrainĩra aciari, mũciari ũmwe nĩ anjĩrire nĩ ekwenda kũnyonia karwĩmbo ingĩina kanini, na nĩma nĩ anyonie karwĩmbo, onokorwo karĩ kanini mũno nĩ ndakainire kanitha-inĩ. Na twauma hau thukuru Monday, ngĩrwo ndĩkaine parade, nĩ tondũ mwarimũ witũ nĩ akenirio mũno nĩ karwĩmbo karĩa. Kuma hau ngĩambia kũ gain courage ya kũrũgamaga mbere ya andũ, ngĩambia kuona no hotage kũina, na ngoro yakwa ĩkĩambia kwenda ũini. Na tũtanathiĩ mũno rĩ, ũtanambia kwenda ũini rĩ, karwĩmbo kau rĩ, nĩ ũkaririkanaga? Hihi nĩ ndonire ngari ithatũ ĩ, nĩ watoto atĩrĩrĩ, nĩ mangirigani ĩ, kana nĩ karĩkũ? No toguo, tondũ karĩ o kanini nĩ karirikanaga. Ah, kainagwo, "Moko makwa nĩmo mũgũnda wa Ngai, moko makwa nĩmo mũgũnda wa Ngai, munya munya mahuti mũgũnda ndũkore." Twainaga ũguo, rĩu twakĩinĩra magũrũ, maitho, ũguo, ciĩga cia mwĩrĩ. Kau karwĩmbo naniĩ no nĩngwenda ũndute. Nĩngũkuonia, nĩ kega ga Sunday school. Haya, ũkĩgain courage na ũkĩigua rĩu no ũhote kũrũgama mbere ya andũ, Ngĩigua no hote kũrũgama na mbere ya ũkeragwo ũinĩre andũ parade, hihi kaũndũ kau rĩ, wagakuaga atĩa, kana gatũmaga ũigue atĩa we, mwĩna twana tũrĩa tũngĩ? Rĩrĩa ndĩ wiki nĩ ndaiguaga ngenete biũ, no rĩrĩa twĩna andũ aingĩ nĩ ndonaga nĩ kũhinyĩrĩrio, tondũ nĩ ndonaga hĩndĩ ciothe ndĩrakĩrwo, "We rũgama, we ũtũinithie." Nĩ ndonaga tarĩ gũkĩhinyĩrĩrio. No ndĩ wiki ndathiĩ ndaikara handũ thĩ nĩ ndaiguaga nĩ nyinire wega. Ngambia kwĩigua, rĩu ngakĩigua nĩ nyinire wega, nĩ njĩkire kaũndũ kega, na ũndũ ũcio ũgĩkũra ngĩambia kũigua nginya rĩu nĩ ndiendaga kũina ona ndĩ wiki itarĩ na aya angĩ. Rĩu ngathondeka rĩngĩ gakwa ngatunga ngaina, na rĩu kwarema ũguo rĩu ngakĩina ciene, na ngakorwo ndĩ mwega. Haya, nĩ wamenya wĩ thukuru kana wĩ mũnini, gũkĩmenyeka o tene atĩ wĩna kĩheo kĩa ũini, no hĩndĩ ĩyo ndũrĩ ũramenya kana nĩ ũgatunga nyĩmbo ciaku? Ndirĩ ndĩramenya. No nĩ ngwenda tũke handũ hangĩ tũtanakinya haha gũka gũtunga nyĩmbo ciaku, tondũ mũtũrĩre nĩ ũrĩ mĩambato na mĩikũrũko rĩ, na thĩinĩ wa tabarĩra ĩno nĩ twendaga kũhe andũ mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro rĩ. Ta twĩre rĩu, waima moko-inĩ ma mũciari rĩ, ĩ harĩa warĩkĩria mathomo na watuĩka rĩu no ũthiĩ ũkemathĩre rĩ, hihi nĩ ũrĩ karũgano ka mũtũrĩre nĩ wagiginyanire hihi we? Nĩ ndĩ kamũrũgano ka mũtũrĩre. Nĩ nyambe njuge, hĩndĩ ĩyo ndĩ mũnini rĩ, nĩ kwaumĩte rwĩmbo rwa "Ciũngũyũ Ciũngũyũ Ciũngũyũ". Ah, rwa Peter Ng'ang'a. Ĩĩ, na nĩ ndarwendete mũno, na mami witũ ndarĩ ihenya rĩa gũkwĩra nĩ ũreka kaũndũ kega, no rĩrĩa ndainire karwĩmbo Ndoka hau kanitha-inĩ nĩ anjĩrire rĩu nĩ ndĩrambia kũigua nĩma no wĩine. So ndarĩ rĩu ngĩgĩa hinya. Ndarĩkia ndoka mĩethere-inĩ, ndacemanirie na challenge nyingĩ mũno. Cia ona rĩngĩ cia ũini ngaigua okay wathiĩ keca nĩ ngũina. Nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩmwe nĩ ndaiguĩte nyoteire ũini mũno. Na ngĩthiĩ keca-inĩ, no kũrĩa twarĩ twerirwo tũtingĩheo microphone tũine. Rĩu nĩ ndainũkire nyinamĩte mũno biũ na ngĩigua ngoro yakwa nĩ yathinĩkana. Tondũ ũndũ ũcio nĩguo ndendete mũno na nĩguo ndekagĩrĩra mũno. Ona ingĩathire kanitha-inĩ kũndũ ndiarĩ na cuguri kana kiugo nĩ gĩkũhunjio ta njigue rwĩmbo nĩ rwainwo rwahoria ngoro yakwa. Rĩu nĩ ndaiguaga nĩ thinĩkanĩte, no ona kũhana oro ũguo ndianogaga, no ndathiaga kũu kũngĩ na ngaina. Na ta njĩra atĩrĩrĩ, we mũtũrĩre-inĩ waku rĩ, nĩ kaũndũ karĩkũ kau ũngĩririkana kangĩtũma ũhe mũndũ kĩrĩgĩrĩro, andũ ũngiuga atĩ he handũ ndahĩtũkĩire ĩ, he gĩ season kĩarĩ ho mũtũrĩre-inĩ wakwa ĩ, na ndiendaga gũkĩririkana na ndiendaga gũgacoka ho rĩngĩ. Nĩ ma gũtirĩ mũndũ ũtarĩ karũgano. Niĩ nĩ ndahĩtũkĩire season ĩmwe ya thĩinĩ wa kwenda Ngai. Na ngaiguaga nĩ ndahotekire nĩ ũndũ ũcio na ndiendaga kũũririkana mũno makĩria. Ũma na kĩhoto nĩ atĩ ndarĩ thĩ na ndionaga ta kwĩ mũndũ ũnyendete. No nĩ ndarĩ na mũtungatĩri wanyũmagĩrĩria. No na kũhana ũguo arĩa twarĩ nao nĩ manjĩraga tũtirona tũkiumĩra na ihenya. Ngaigua nĩ ndoririo na ngaigua rĩu ndirahota kumĩra. Wa mbere nĩ atĩ ndiarĩ wĩra. Na nĩ ndaikarire ihinda inene mũno ingĩkagĩa wĩra. No nginya ndathiĩ gwetha rĩu mũndũ akona ta itadicavĩte gũkorwo harĩa ararutĩra wĩra. Tondũ rĩu ũretha o kawĩra kahũthũ at least wone kĩndũ ũkũrĩa. No ũma na kĩhoto nĩ atĩrĩrĩ, ndĩ hau gacagaca-inĩ rĩ, nĩ twambirie kuonanaga na andũ rĩngĩ arĩa mathakaga comedy, no makanjĩra atĩrĩ, we ndũrĩ comedy-inĩ, we wĩ ũini-inĩ, mũgambo waku nĩ ũregire comedy, rĩu ingĩra ũini-inĩ. No ngaigua no ndĩrahinyĩrĩrĩka tondũ ndĩrenda gũkĩra, at least nyone nĩ ndaumĩra. Ona ndona kĩndũ ndĩikagia irio ndarĩ, nĩ ũguo nyone nĩ ndaumĩra. No niĩ season ĩyo ndiendaga kũmĩririkana tondũ nĩkĩ ngwĩre, kaba ũhũne gũkĩra maya mangĩ mothe moneke. So rĩu hĩndĩ ĩrĩa ndaigua rĩu nĩ ndĩrahinyĩrĩka mwena ũcio ndaigua hapana, ingĩenda at least narĩ njigue nĩ ndaumĩra. Na nĩ ndacemanirie na aini aingĩ, na nĩ ndageragia at least gũkĩmonithia ndihi kana ndĩ kĩndũ, no rĩngĩ magakũraga ngoro, akagĩa magakwĩra kĩũndũ kĩnene ũkaigua ndũngĩhota gũkinyanĩra. Na ta njĩra atĩrĩrĩ, nĩgetha tũkorwo tũgĩikĩria na rwĩmbo rũu rwa rũrĩa tũkũinĩra andũ rwa mbere rĩ, njĩra nĩ ha hau hakinyire rĩu ũkĩigua ona ũtarĩ ũraina, ũkĩigua rĩu ũkĩona na ũgĩtĩkia Ngai biũ atĩ rĩu nĩ ũkũina? Mũtungatĩri wakwa rĩ, nĩ ahete handũ ha kũinaga kanitha-inĩ. Niĩ nĩ nyinaga kanitha-inĩ o ihinda ta rĩa ithaa na nuthu, kĩgoco kĩega. Na hĩndĩ ĩyo ndĩ kĩgoco-inĩ, hĩndĩ ĩmwe nĩ anjĩrire atĩrĩrĩ, na we wĩharĩrie tondũ to haha tu ũinaga, Ngai nĩ arenda ũmũinĩre makĩria, ũhunjie na injiri ya rwĩmbo. Na nĩ ndaiguire he hinya mũno, na tondũ nĩ ndandĩkaga nyĩmbo rĩ, ndacithiĩ thuru ngona ici no ikaumĩra. No ngakinya hĩndĩ ĩmwe nyine ta arĩa nyonaga makĩina. No nĩ anyũmagĩrĩria kanjĩra hĩndĩ ĩyo nĩ ĩgakinya, ũrabatara gweterera Ngai na kũmenya atĩ hĩndĩ ĩyo yoka Ngai nĩ atemete njĩra. Good. Amba tũhutĩrie rwĩmbo rũu hanini, rwĩmbo rũu ũrenda twambĩrĩrie naruo nĩgetha tũthakĩre mwĩroreri, na thutha ũcio rĩ no tũgũcokereria. Nĩ nyinĩte rwĩmbo rwa igũrũ kwĩ Ngai na nĩ ngwenda kũrũhutia hanini. Rũinagwo ũũ: gũtirĩ woĩ hana no agĩe mwana, andũ othe mamuona nĩ moĩ nĩ thata, Penina ndoĩ atĩ nĩ akaigua kĩrĩro, Ngai agĩtũmetwo nyina wa Samueli. Cia mwanya nĩ twacokereria mĩtambo-inĩ na rwĩmbo rwega mũno rwa mũgeni witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩwakĩigua karũgano gake, na nĩkĩo ngwĩraga atĩ angĩkorwo nĩ ũkoragwo na kĩroto, angĩkorwo nĩ ũkoragwo na kĩoneki, we ndũkanate kĩoneki, nĩ tondũ mũthenya ũmwe wa mĩthenya harĩa wendaga gũkinya no ũgakinya nĩ tondũ wa Ngai. Na rĩu nĩ twacokereria mũndũ ũgwĩtwo Ann, na he mũndũ wanjĩra ngũgeithie aretwo Pastor Duarte, aima kũmbĩriko tu, ngeithĩria mũini ũcio mũno, show nĩ njega mũno. Haya, he mũndũ ũngĩ wanjĩra rwĩmbo rwaku nĩ rwega, etagwo Joseph Gatũngi Msafi, aiga atĩ show ĩ sawa mũno. Na andũ angĩ aingĩ mũno ta Jane wa Gĩthũrai akaiga aratwĩrora e Gĩthũrai na nĩ ũraina wega. Haya, mũndũ gwĩtwo Lucy nake akaiga e kũrĩa Ruiru, aiga atĩ nĩ ũraina wega mũno. Na ndũmĩrĩri no nyingĩ, no rĩu nĩ tondũ nĩ ngwenda gũkũhe ndagĩka ciaku cia gũgĩtambũrũkia rĩ, no nyende rĩu tũmenye ũkĩingĩra ũini-inĩ kana hĩndĩ ĩrĩa waingĩrire ũini-inĩ, tũmenye nĩ mwaka ũrĩkũ, na tũmenye atĩrĩrĩ nĩ mĩambato ĩrĩkũ na mĩikũrũko ũcemanĩtie nayo ũini-inĩ. Reke njuge rwĩmbo rũrũ ndarũinire 2018 na nĩgetha ndĩrũine rĩ, nderirwo gwĩ kiumia, ngĩrwo wiki ĩno nĩ ũgũcemania na Ngai. Nĩ mũtungatĩri wanjĩrire ũguo, no ndioĩ agũka na njĩra ĩhana atĩa. So kwĩ Monday nĩ ndacereirwo nĩ mũndũ kanitha-inĩ na akĩnjĩra, "Cabi ciaku cia kũina rĩu nĩ nginyu, nĩ ngwenda ũine." Na ndiarĩire marĩgu. Kũrĩ Aramithi no kũingĩra ndaingĩrire studio na ngĩruta audio ya rwĩmbo rũu. No thutha ũcio nĩ ndaikarire ngĩkahota rĩu gũkĩrũruta rwĩ video, nĩ tondũ nĩ ndacemania na challenge. Let me tell you, nĩgetha ndĩthiĩ video kwĩ Tuesday, Saturday ĩyo my brother nĩ acemania na accident. So mbeca iria ndaharĩrĩirie cia ũini cikĩgwa accident-inĩ. So ngĩkĩamba gwĩthondekithia mwana ũcio. Thutha wa kĩndũ mĩeri 3 ningĩ nĩ ndacokanĩrĩirie mbeca ingĩ nĩgetha hote kũruta rwĩmbo rũrũ. No na kũhana ũguo, ningĩ accident o ta ĩrĩa ĩgĩcokera o kũrĩ o we my brother, na nĩ kamwana ndĩkendete mũno. Ĩĩ. Ningĩ o iria ningĩ igĩcoka kuo, so nĩ ndakuire ngoro na ngĩigua ndingĩenda kũina rĩngĩ rĩu, neke nyambe hurũke, nyambe ngocage gwĩ Sunday kanitha-inĩ. Ngĩigua nĩ ndakua ngoro na ngĩamba kũhurũka, no ndathiathia nĩ ndagĩcemanirie na mũndũ na akĩnjĩra no ũine onokorwo no njĩra ya ũhũthũ, na ngĩkĩona no wega. Na akĩnjĩra first nĩ ũkaruta deposit nĩgetha ũhote gũthiĩ gũshoot. Na nĩ ndarutire deposit, na mũthenya ũrĩa njĩrĩte ngĩthiĩ, no ũma na kĩhoto makũmbĩ ngwĩre, kuma rũcinĩ nginya thaa 8 ndakoretwo onekete. So harĩa onekeire twekirio kaũndũ kanini na gagĩthira. Kuma hau nginya ũmũthĩ ndarĩ ahũrĩra thimũ rĩngĩ, ndaririkanaga kana nĩ ndarĩhĩte kana ndiarĩhĩte. Rĩu niĩ ndainũka nĩ ndakuire ngoro biũ na ngĩigua rĩu ndikwenda mũndũ akanjĩra ũhoro wa wĩini, na nginya rwĩmbo rũu rũtikanahũrwo kanitha, nĩgetha rwambe rwĩthiriganĩre rĩu. Ihinda rĩa Ngai rĩakinya nĩ rĩgoka. Na ngĩtigana naruo kwa ihinda rĩa mĩaka 2. Rũrakirire ũguo itarĩ ndarwĩciria. Ihinda rĩrĩa rĩrakinyire rĩa kũina rĩ, mũhunjia anjĩrire atĩrĩrĩ, o rĩrĩ ũguo kwĩna COVID, nĩ ngwenda wĩharĩrie tondũ arahũka ihinda nĩ ikinyu rĩngĩ. Ngĩigua rĩu ningĩ nĩ ahinyĩrĩria, no tondũ rĩu ndirakĩrĩ na mbeca kwa ihinda rĩu, no Ngai nĩ mwĩhokeku, ndĩna kĩama gĩa kũmĩrĩria andũ atĩ niĩ kũrĩ weekdays gatagatĩ-inĩ rĩ, mũirĩtu aumirio Busia, na ndĩrenda ũmenye njĩra nĩ irahingĩtwo mĩhaka, ahũthĩrire njĩra iria ciothe ahũthĩrire nginya gwitũ kanitha-inĩ. Na rĩrĩa okire anjĩrire, "Ndakũrehera mbeca cia kũina, ndĩrenda ũkire rĩu ũgashoot." Hĩ, anjĩra ũguo, no rwĩmbo no gũkĩra ndĩrokĩrire, ndĩrathiĩ gũshoot rwĩmbo rũrĩa thutha wa mĩaka 2. Andũ no mone, no gũkorwo kaũndũ karĩa wambĩtie wone gatingĩhotekeka, nĩ gaikaru mũno, nĩ gakuĩte, gatingĩriũka. No reke ngwĩre, o rĩrĩa goka, Ngai nĩ okaga. Ona ikara, Ngai nĩ okaga, nĩ tondũ ndiarĩ na kĩrĩgĩrĩro na kĩrerehirio nja. Wow. Hey, nĩ wĩra mwega mũno ũcio, makĩria kũrĩ andũ arĩa makuaga ngoro na ihenya. Na Ciro wa GP, kana mũndũ ũgwĩtwo nĩ Ciro na mũndũ ũgwĩtwo Jane Muthoni, othe nĩ matũinĩire rwĩmbo rwa Geria Rĩngĩ. Jane Muthoni agatwĩra Geria Rĩngĩ, na nake Ciro wa GP agatwĩra Agiginyani nĩ megwatagĩra kĩa hinya. Koguo mũndũ wageririe rĩmwe agĩkua ngoro, na ũngĩ wageririe rĩa kerĩ rĩu agĩkua ngoro biũ. Biũ. Nĩ wega amenye atĩrĩrĩ, Nĩ wega amenye okĩre. Okĩra rĩu, tiga gũkoma rĩngĩ. Wĩribaribe rũkũngũ rũrĩa wĩ naruo. Ihinda rĩa Ngai rĩakinya. Rekia kĩbarĩ rĩu. Umagara ũthiĩ rĩu, ũgacemania na Ngai. Ekuo. Hĩ, thengiũ mũno nĩ tondũ wa wĩira ũcio. Nĩ wĩira nĩ njũĩ nĩ warahũra mũndũ handũ, na he mũndũ ũgũkengakenga nĩ tondũ wa wĩira ũcio waku. Na rĩu hau tũkinyĩte, wĩini-inĩ rĩ, mũndũ akĩingĩra handũ, either nĩ biacara-inĩ kana nĩ ũndũ-inĩ fulani, ũndũ ũcio nĩ ũmũrutaga kaũndũ. Hihi wĩini ũkũrutĩte atĩa? Hihi wĩini nĩ ũndutĩte kaũndũ kanene gakwaga kwĩrĩgĩrĩra mũndũ, na kanyonetie atĩ he rwĩmbo thĩinĩ wa albamu ĩyo nyinĩte ngauga to nginya ũnyitwo guoko nĩ mũndũ, angĩkorwo nĩ wĩrĩgĩrĩire Ngai, ũmwĩte na mana ti itherũ nĩ okaga. Kĩrĩa Ngai ĩkĩte, ahũthĩraga njĩra nyingĩ cia gũka. Rĩngĩ harĩa we wĩrĩgĩrĩire nĩho agũkĩra rĩ, rĩngĩ reke tũhũthĩre we, ndĩrenda we ũndeithie rĩ, kwaga gũkorwo we tiwe wĩna ũteithio wakwa, rĩngĩ nĩ njĩra ĩngĩ. Ũndũ ũrĩa ingĩra mũndũ nĩ atĩ o toguo ndĩbundithĩtie atĩ ihinda rĩa Ngai rĩakinya, no nĩ rĩrĩũkaga na rĩgateithia mũndũ rĩ, ona we wĩrĩgĩrĩre, tiga kũrora mwena ũmwe. Ngai nĩ wa njĩra nyingĩ mũno. Thengiũ mũno. Na rĩu nĩ njũĩ kũrĩ andũ, hihi manyitĩte itemi nĩgetha ũkinye hau ũkinyĩte. Ndĩrenda gũkũhe kanya gaka gũkorwo ũkĩmatambũra. Ah, no ndambũre andũ erĩ atatũ. Ĩĩ. Wa mbere nyambe ndambũre mũtungatĩri wakwa, nĩ ndĩmwendete mũno, Ĩĩ. tondũ mũndũ wothe wĩna batha, nĩkĩ ngwĩre ndoraga nĩ Nĩguo. tondũ kana kaiguagwo kwenda gũikara harĩa baba wao arĩ, Ĩĩ. nĩgetha amũheage mataro. Ndĩmũtambũra, ndĩmwĩre nĩ ndĩmwendete, Ĩĩ. na nĩ ndamũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo harĩa hothe arĩ. Ĩĩ. Aigue nĩ mũtambũre nĩ mũini ũyũ Nĩ mwerũ. ndĩramũgweta ma. Ũrũmĩra. Etagwo Reverend Paul wa kũrĩa Gaciĩ, kanitha wĩtagwo RCC, ũguo nĩguo Revelation of Christ Church, nĩkuo ndungataga, ndĩ rungu rwa maguta make, na ngaigua e mwega harĩ niĩ. Wa kerĩ, nĩ ngwenda gũtambũra aciari akwa, tondũ ndĩ mũrathime. Ndĩ na aciari erĩ erĩ erĩ, na othe ngaigua ndĩ mwega. Mũciari ũrĩa ũnjiarĩte, mami witũ etagwo Alice Wambui arĩ Mũrang'a, na baba witũ David Irũngũ arĩ kũu Mũrang'a. Maigue nĩ maciarĩte kana, na nĩ ndĩmendete na ndamageithia. Na niĩ nĩ njokete ngathiĩ Thĩka, na kũu nĩ ndĩ aciari. Kũu Thĩka nĩ ndĩ mũciari wĩtagwo Njoki, mami witũ, na nĩ ndĩmwendete mũno na ngoro nene. Na nĩ baba wĩtagwo Warũĩ Joseph, na nĩ ndĩmwendete, ngoro yakwa ĩmwendete kaumũkania. So maigue tu nĩ ende na nĩ ndamageithia. Makĩria ya ũguo, nĩ ndĩ acirika akwa arĩa tũthomaga nao, na nĩ manyũmagĩrĩria biũ, na ndaina nginya nĩ mokĩraga ngagĩkena. Nona rĩu othe harĩa hothe marĩ, nĩ ndamageithia na ndĩmere Ngai nĩ amendete, na tũgũikara tũcemanĩtie. Rĩu nĩ kũrahingũrirwo, nĩ tũkuonana rĩngĩ, na mathiĩ na mbere na gũthikĩrĩria mũrũri ũyũ na gũkũ gwa Gĩkũyũ TV, na gũkenga kenga, mathiĩ na mbere na kũmĩrorera. Zaidi ya yote, kũrĩa nĩ ndĩ kũndũ ndutaga wĩra, othe nĩ ndamatambũra na ndamera atĩ nĩ ndĩmendete, na tũthiĩ na mbere na kũnyitanĩrĩra, nĩ tondũ nĩ ega. No kũhana oro ũguo, nĩ ndĩ mũtungatĩri ingĩenda gũtambũra na nĩ ndĩmũkenere, wĩtagwo Apostle Alexander Joe, nĩ tondũ onake nĩ anyitĩire na ihoya o ikinya rĩothe. Nĩ anjũragia ũmũthĩ nĩ gwatuĩka successful, ũmũthĩ nĩ gwatuĩka kwega, nĩ tondũ rĩu nĩ hotete gũkorwo ndĩ na andũ manyitĩrĩire. Nĩ ndĩmwendete na famĩlĩ yake marogeithĩka na maigue maiganĩire harĩa marĩ. Rĩu kũhana ũguo, makũmbĩrĩ, niĩ ndĩ mũciarane na ciana nyingĩ mũno. Mwena ũyũ ithano, mwena ũyũ ithano, ciothe 11. Ciothe it's 6 and 5, ciothe 11. Na othe nĩ ndĩmendete, sisters and brothers, na nĩ ngoro yakwa nĩ mũkenagĩra. Aha. Thengiũ mũno. Tũkĩrĩkĩrĩria rĩ, tatwĩre atĩrĩrĩ, nyĩmbo ici ciaku thaka ũguo mũndũ angĩciona kũ? Ah, nyĩmbo ici ciakwa thaka ũguo na niĩ hũthĩre ta ciugo cia makũmbĩ, ũngĩciona YouTube na gũkũ gwa Gĩkũyũ TV. Nĩguo, koguo mũndũ athiĩ YouTube ekwandĩka rĩtwa rĩrĩkũ nĩgetha Angĩthiĩ acione? YouTube, angĩciandĩka Smaitha Paul. Smaitha Paul. Ĩĩ, nĩũgũciona. Ah, good. Nĩ tũrorete kũrĩkĩrĩria, no he mũndũ ũngĩenda hihi gũgũkinyĩra, hihi kwaranĩria nawe, kana hihi gũkũria kĩũria kĩmwe kana igĩrĩ, ona kana mũndũ ũngiuga atĩrĩrĩ, niĩ no nyende gũka kũgocaga kũu kanitha, angĩkorwo nĩguo mũinaga, no nyende gũka kanitha-inĩ kwanyu. Na namba ya thimũ hihi? Ai, ngoro yakwa nĩ nene biũ, na nĩ iganagĩra, nĩ na rumu ya kũiganĩra andũ acio othe mangĩbatara. So ũngĩenda kũnyona kana wende kũnjarĩria, ndĩ namba yakwa ya thimũ nĩ 0704 401 324. Cokera. 0704 401 324. Thengiũ mũno, niĩ ndakena nĩ tondũ wa gũtũcerera, na ngĩkwĩre atĩrĩrĩ, we wĩ ũmwe wa ageni arĩa ingĩenda mokage kaingĩ. Thank you. Wĩ Ndakena karibu. mũno, Wĩ karibu rĩngĩ na rĩngĩ. Na ũgũtũhingĩra na rwĩmbo rũrĩkũ? Ngũkũhinga na rwĩmbo rwa kũu no kũgoca. Kũu no Nĩ tondũ kũgoca. nĩ nyendete kũgoca. Kũu matu-inĩ rĩ, no kũgoca tũkagoca, tũtigakorwo na ũndũ ũngĩ. Ngwamba kũrĩkĩrĩria haha, ngĩrĩkĩrĩria haha rĩ, nawe ũtũhingĩre na rwĩmbo rũu. Nĩguo. Mwĩroreri, tũthiĩte na mbere wega na tabarĩra ya gũkenga kenga, tũkũheage mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro, tũgatigĩrĩra nĩ wamenya rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ, na nĩ wakĩigua mũgeni wakwa nĩ akũrathima mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ njũĩ we ũtaima na kĩrĩgĩrĩro nĩ wagĩa na kĩrĩgĩrĩro, we ũtaima na mwĩhoko nĩ wagĩa na mwĩhoko, we ũragia atĩrĩrĩ, no ngakinya gwa Gĩkũyũ TV, onawe nĩ wamenya atĩrĩrĩ, atĩ kĩoneki gĩaku wandĩka na namba nene, no ũgaikarĩra gĩtĩ gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ TV na warĩrie thĩ yothe wĩ gũkũ gwa Gĩkũyũ TV. Niĩ nĩ ngwenda gũikĩria na tũgũikĩria na rwĩmbo rũu rwa mũgeni wakwa, no thutha ũcio ngũririkania atĩ no ndĩracoka o haha, nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ mũrathime, ndĩ na ageni erĩ. Nĩ ndĩ na mũgeni ũngĩ wĩtagwo Cecilia Mũthĩnja, onake etereire aingĩre haha tũigue rũgano rwake, nĩgetha twakĩke, tũthiĩ na mbere na gwakĩka na kũgĩa na kũmĩrĩria. Mũndũ ũgwĩtwo, niĩ ndĩragwĩta Ani, nĩrĩo ndĩraririkana, rĩu rĩngĩ nĩ ngũbundithio kahora kahora. Nĩguo, na rĩrĩ rĩakwa. Nĩ ndĩrarĩenda mũno, tondũ harĩa mũico-inĩ rĩ na Paul, no rĩu nĩ kũbatara kũbundithio kahora kahora. No nĩ ndakena mũno nĩ tondũ wa ũguo watũcerera, na nĩ watiga tũkengakengete gũkũ. Thank you. Na Ngai agĩkũrathime, onawe arathime wĩini waku, na ngoro iria ũrathimaga na wĩini rĩ, ngoro icio citikanorwo nĩ hinya mũthenya mũthenya o Amen. ũmwe. Amen. So tũhingĩre na rwĩmbo rũu nĩgetha tũkĩrĩkĩrĩrie. Okay. Nĩ tũgakenaga, nĩ tũkagocaga matu-inĩ, kũu no kũgoca tũkagoca Jesu, tũkagoca Yahshua matu-inĩ, kũu no kũgoca matu-inĩ, kũu no kũgoca.